us the energy. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa gũthũrima wagĩrĩru wa gĩthomo gĩa CBC thukuru-inĩ wa Kangarũ kaunti-inĩ ĩyo, anyiti itemi acio moigĩte mena mwĩhoko gĩthomo kĩu gĩtigũkorwo na wagagu rĩrĩ arutwo matanyĩtwo kũingĩra senior school. Hili ni kujitayarisha, kwa hivyo utakuta hatuwezi sema tuko tayari kabisa, kwa sababu tumeanza safari, na mtu akianza safari anaenda akijitayarisha. Kuna vitu zingine kama vile KICD wametuhakikishia vitabu, curriculum watatengeneza za senior school. Anyiti itemi aya morĩtie thirikari kũgeria kũnina ihĩngĩca na iremithia iria ikoretwo igũmĩire gĩthomo gĩa CBC. Kwanza tungeomba sana wajitayarishe kwa mambo ya kuwapa walimu mafunzo ili wawe tayari kuwapokea wale watoto, na pia muundo msingi katika shule za seniors haswa katika mambo ya ICT. Pia tunasema ni vizuri wazazi waweze kufahamishwa hadi mashinani. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa andũ arĩa mena mawathe ahinyĩrĩirie nĩ harĩ bata thirikari gũtigĩrĩra andũ arĩa mena mawathe nĩ makuruhanio matua-inĩ ma gĩthomo. Even for blind, we don't have enough brails in the schools. You see, that is another challenge. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.